kuweza kumimina. Shikaro nene cia maabitha a GSU itũra-inĩ rĩa Ruaraka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ kwa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na ũtongoria wa borithi manyitanĩire igongona-inĩ rĩa kũrathima na kũrekereria ngari njerũ cia kũhũthĩka nĩ maabitha a borithi arĩa marang'ethanĩra na itoi hamwe na aici a mahiũ kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Minista Murkomen akiuga bũrũri ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ na ũguo kũrĩ na bata wa gũikara cemba. We all know the challenges that our neighbors in Somalia, in southern part of Ethiopia, in Sudan, southern Sudan, and all these challenges are posing a threat to our national security, especially in the pastoralist and far-flung areas. Minister Murkomen oigĩte ngari ici njerũ cia kĩrĩu hamwe na iria irathondekwo werũ nĩ inyitĩte itemi inene harĩ kũhukia ũici wa mahiũ na kũng'ethanĩra na aici aya hamwe na itoi kaunti-inĩ itiganĩte, mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde na ĩgakindĩrwo nĩ mũnene wa borithi. In fact, research shows that we have reduced the problem of banditry by 70%. as a result of this investment. Before these vehicles came, we used to have a lot of challenges in the areas of Meru, in the areas of North Rift, in the areas of Northeastern, and many other areas. But right now, in many areas, the guns are silent. The guns are not silent because they have decided to be silent. No. The effectiveness of these vehicles coupled with the good training of the officers. Murkomen eranĩire thirikari nĩ irathiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi na macini njerũ cia kwagĩrithia wĩra nĩ ikinya rĩa mbere hamwe na gũtigĩrĩra mĩcara ya maabitha a borithi nĩ yarorwo werũ. Mũnene wa borithi oigĩte thengia wa kũgũra matharaita merũ harĩ na bata mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ marorwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũbacĩrĩri mũnene. We continue to put in place measures and mechanisms to ensure that we train our officers. The officers that are going to be operating this equipment, the officers who are going to operate on the field are well prepared and trained to make sure that they confront the challenges of this time. Minister Murkomen nĩ agathĩrĩirie mũnene wa borithi nĩ kũrehe motungata ma kũng'ethanĩra na ũritũ wa meciria kũrĩ maabitha a borithi. Mũbango ũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩgwĩkĩrĩra na gũteithĩrĩria maabitha arĩa mahinyĩrĩirio. Oho oigĩte woyani ũkĩte wa makurutu nĩ ũgatabanio na njĩra ya waragania ũma na kĩhoto. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ atĩtĩrithĩtie bũrũri ũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba itiganĩte kuma kona itiganĩte na nĩkĩo ngari ici na ibarũ ingĩ iria irathiĩ na mbere na kũgũrwo nĩ thirikari na ingĩ ikagĩrithio nĩ kũnyita itemi inene gũtigĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi nĩ mũgacĩrithie magĩthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩhaka ya Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia maabitha a GSU gũkũ nĩ Ruaraka kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.